Okay, ukulima nĩ ũkũgwetagwo no ta githĩ ndiakuonia nginya Nyandarua pase akorwo nĩkuo gũkiumaga irio kũrĩa kũngĩ, no na ukulima ũcio wa ũthiũ wa Nyandarua rĩ, ndũrĩ na access ya thoko. Ũhoro wa infrastructure nao no Nĩ thĩna. nĩ ũrendekana, ũhoro wa thitima nĩ ũrendekana na maũndũ marĩkũ. Macio ma Koguo mũkulima nĩ asapotwo na asapotwo ekĩte atĩa. Haya, nake mũmbunge etĩkĩre kwaria, tondũ mbunge nĩwe ũngĩcenjia maũndũ maya. Ta rĩu maũndũ ma subsidy, mũmbunge nĩwe ũngĩte ta mũjumbe ũrĩa wathurirwo nĩ andũ no agĩkira rĩ, kana agũrwo kana ikio mũhuko rĩ, mwananchi nĩ agagĩteithĩka. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo, ona thirikari ĩno yambĩte ona kũgwa hanini na nĩyo ya kuga ndĩinvolvĩte Wanjiko on kĩndũ gĩtagwo public participation. Nĩ wega mũno, bwana Kamau na mũthikĩrĩria, rĩrĩa ũroka kũ make decision cia kĩrĩa kĩngĩ, tũngana na andũ a gwaku, aranĩria nao, ngeti mathĩna marĩa mena kĩ Menamo. menamo. Nĩguo. Nĩgetha ona ũkĩmatwara mbunge rĩ, wĩke atĩa? Ũkorwo ũkĩmenya nĩ Ũndũ ũrĩa atĩa ũngĩ ũroiga. naguo on top of that, tondũ no ũtware mbunge na andũ manathiĩ mbunge na nĩkĩo ũtarĩ twagĩa nginya na kũrĩa ndaragwa nĩ information, ũke na strategic plan ya kũrĩa ũreka atĩa. Ta rĩu thirikari na noguo nĩ mathiĩte magatũma, ngwĩciria nĩ ndikana nĩ department ya ngirigaca kana andũ arĩa angĩ kũrĩa Nyandarua, magatũma anake aya makĩrĩkĩtie university kana kĩrĩa kĩngĩ, mathiĩ moe data kũrĩ farmers, tondũ wakorwo nĩ farmer tau nĩ ũrathiĩ wĩna farmer wĩna quarter acre, kwĩna half an acre, kwĩna kĩrĩa, atĩ nĩgetha mahote gũtwara bataraitha ĩno ĩreka atĩa. No ningĩ ona mũndũ agĩthiĩ gũtwara bataraitha akauria atĩ wandehera bataraitha na gũtirĩ maĩ, wandehera bataraitha kwĩna ndemu ĩrĩ hana nĩ ũtũnyuaga maĩ. Koguo information ĩyo nĩ very important, nĩgetha ona makĩmake decision rĩ, they base their decision on information. Priority nĩ kĩ? Good. E mũndũ anjĩra haiya ũguo bwana Thũmbĩ arakwĩra nĩguo Kenya nĩ bũrũri wa kũgĩra indo kuma nja. Ta rĩu ũhĩndĩ he irio iria marĩaga na he ũrĩa macirugaga, nyingĩ ciacio rĩ, cia indo icio cia kũruga irio ciao rĩ, magĩraga kwao India. Ũngĩthiĩ harĩa Ngara na ũthiĩ harĩa Diamond Plaza, nĩ ũkuona ũguo atĩ mũhĩndĩ arĩaga gwake. Ona toguo Kamau, na no yakwaria ũrĩa kũrĩ, ta rĩu nona ta ici ya maĩ, ndawa ĩrĩa yothe ĩtũmagĩrwo thĩinĩ wa gũtreat maĩ ma Kenya ĩtagwo aluminum sulfate kana chlorine, yumaga o India ĩrĩkũ. Ndawa iria ciothe tũranyua gũkũ ithuĩ Ciumaga ciumaga o India. India. Nĩ twanyitana? Mũno. Ũmũthĩ tũkĩaria, India nĩyo ĩna population ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ, over a billion. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo they are over a billion rĩ, na nona ũrĩa mareka rĩ, nginya tukutuku ici no ciao rĩ, nĩo mandagĩtarĩ marĩa meka rĩ, kaĩ ithuĩ Kenyans tũtakona tũtagũka na innovative na tũke na ũgĩ wa gũteithia bũrũri witũ? Because east or west, home is best. Thĩna witũ nĩ kĩ haswa? Thĩna witũ hasa, bwana Kamau, na ndigũkũhitha, nĩ ũkabira na Ũkabira. kwĩyenda. Na kwĩyenda. Ĩĩ, na kĩndũ gĩtagwo competition. Macindano. Na macindano maya matirĩ mateithia mũndũ, Kamau. Ũthiĩ mabũrũri macio, akorwo nĩ America, kĩrĩa mekaga nĩ gũ-compare notes kana gũteithania kĩmeciria. No ta ũngĩrora nginya ta gũkũ gwitũ, nĩ ũrona, na thengio mũno nĩ deputy president nĩ a retractire maũndũ maya ma shareholding. Nĩ ndaiguĩte niĩ kwanja hatĩrĩirio mũno, tondũ shareholding yugĩte nĩ kambuni wĩna kambuni limited yaku, na andũ arĩa marĩ hau nĩ arĩa marĩ na shares cia andũ arĩkũ. Handũ hau. Handũ hau. Na gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩekirwo Kenya na andũ othe a Kenya magĩka atĩa? Na tũrĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo multi-party democracy. Gũtirĩ ona ũngĩcinda kana ũcindwo, the fact remains nĩ ũrarĩha taxes, nĩ ũbataire kũheo service kũringana na kĩ Na igoti. Na angĩ ningĩ, angĩ nao nĩ ndona ningĩ nao moka, deputy president auma moka ningĩ na kamwene, ndarigwo for sure rĩ, andũ acio mena kĩoneki, mena wendi mwega wa bũrũri ũyũ. Na bwana Kamau, niĩ ngoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ for some time, tona ndikĩrĩ o mwanake mũnini, na nyonete ateti nĩ matĩka advantage ya kwaga ya information ĩrĩa kĩ mũingĩ ũĩ. Tondũ kamwene karauga atĩa? Ũngĩrora andũ aya mathondekete kamwene rĩ, na nĩ ma nĩ makĩnjũĩ na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ũkarigwo ũmwe wao memba rĩ, ĩkĩte atĩa ndaragwa mĩaka ĩyo 10, yet arĩ kuo hĩndĩ ya Kĩbakĩ na arĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru, yet kau nĩ kamwene. No kamwene kau, Kĩbakĩ rĩ kana Uhuru rĩ, matineka atĩa? Matineka ũndũ. Nĩ twanyitana. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũrata wakwa, former governor wa kũrĩa Laikipia. Ngakĩrigwo ndĩitũ mũrĩithi for sure, na ũthikĩrĩrie. Ũngĩthiĩ Laikipia kwĩna Maathai, kwĩna Turkana, kwĩna Thamburu, kamwene nĩ karĩkũ? Angĩkorwo kamwene nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, na Mũgĩkũyũ nĩ ahikania na Mũjaruo rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ ahikana na Mũikamba rĩ, mwarehe kamwene nĩ interest ĩrĩkũ? Na already andũ acio kamwene mena andũ mekĩte atĩa? Mama represent kĩ? Na hena constitution ĩrĩ ha? Ĩrĩ handũ hau. No matika misuse andũ tondũ wa thĩna ũrĩa ũrĩ kĩ? Wĩ bũrũri. Na hangĩ support, tondũ nĩ njiguire mũkĩmuramura ũhoro wa economy ĩno. Economy ya bũrũri, bwana Kamau, ndĩngĩteithĩka na andũ gũthiĩ atĩ kũnyihĩrio mathogora. Economy ĩno ya bũrũri ũyũ nĩ ĩra o ũguo njiguire leader of majority akiuga na tiramu support, nĩ kũrindi kĩndũ gĩtagwo short term plan, medium plan na long term. Nĩgetha economy ya bũrũri ĩno ĩthiĩke na ĩtuĩke rĩ, no nginya gũkorwo kwĩna biacara, no nginya gũkorwo kwĩna trade, no nginyagia nĩgetha kĩrĩa gĩkĩ gĩkorwo, no nginya gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo investment, tondũ investors mangĩaga gũka gũkũ gũtingĩka atĩa? Ũndũ ũngĩ naguo nĩ innovative na talent. Na bwana Kamau, haha nĩ ũndũ tũgwetirie ũhoro wa na support bengi iria ta ũngĩrora thĩinĩ wa economy ya bũrũri ũyũ, andũ matararĩ na hathara no bengi. Ũkeyũria nĩkĩ, na wathona wahingũra ngathĩti ũmũthĩ ũkona indo cia andũ no kwendio irendio nĩ auctioneers, na amendia indo ici nĩ bengi. Hau mũndũ nĩ abataire eyũrie nĩkĩ Nĩkĩ kĩrathiĩ kũrathiĩ na mbere. Koguo kwĩna mbeca mũno nyingĩ ira circulate thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no itirĩ na itirahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yagĩrĩire. Tondũ ona pending bills no nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Yes. Kwĩna mbeca no itirahũthĩka na ũrĩa iratũmĩrwo nĩ andũ anini. Anini. Na andũ aya anini nĩo tugire nĩo marĩ harĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Twĩ hamwe? Ĩĩ, mũno. Na mbeca icio magacioya through corruption. Nĩ twanyitana? Igathiĩ igaikara bengi. Nayo bengi ĩno nayo ĩgathiĩ ĩgakombo, ĩgathiĩ ĩkarũnĩra mũndũ, nake mũndũ ũcio akaga mũndũ oka kũgũra indo ciake, nayo bengi yoka kũ nĩ mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Mũndũ ũcio. Thengiũ, bwana Thũmbĩ. Nĩ wagethio nĩ mũthuri ũgĩtwo Kamau wa Ngotho, nĩ mwandĩki wa magathĩti, nĩ arerorera ndereti ĩno. Ĩ ndiũ kana nĩ ũronio ũrĩa gĩthomo kĩa university gĩgũkorwo gĩkĩheo mbeca arutwo. Kwĩna needy, less needy, most needy, andũ a mũthemba ũcio, na nĩ marĩgĩũkaga magakĩrora hihi kwa mũciari kũhana atĩa, mũciari ena kĩ akaunti-inĩ yake. Ta rĩu ũngĩoneka hihi baba wanyu ena tũbeca akaunti-inĩ, he kĩrĩa ũgũkĩheo, no no ũkore rĩngĩ mũciari ũngĩ ndarĩ na mbeca akaunti-inĩ, no aiyũrie mbũri, rũru rũru rwa mbũri, rwa ngamĩra, rwa ng'ombe, no nĩ akuoneka ũcio tarĩ mũthĩni. Niĩ, bwana Kamau, policy ĩyo niĩ ndingĩmĩenda. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, na nĩ kaba kwĩyaria. Ĩĩ, nĩguo aria ma, tondũ na Mwana Pastor ũyũ Kariuki mwana nĩguo ũyũ aroiga. ũroka tondũ asiu ona take for instance, niĩ ndĩna mbeca na nĩ athiĩ university. Mwana ũyũ to athiĩ andĩkwo rĩ, aroka gũteithia bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ niĩ ndaroka kũndeithia as a person. Twanyitana? Ũrĩa wa mũthĩni rĩ, athiĩ ahĩtũke rĩ, equally aroka gũteithia bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. Na knowledge ĩno yothe nĩyo ĩcoka yũke ĩteithie economy ya bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. Koguo mũndũ ũcio ũrathire gũ-classify maũndũ macio, na bwana Machogu akorwo nĩwe minister wa gĩthomo, ndeto ĩyo nĩ mũbatare kũ retract, tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ: ũngĩhota atĩa gũ classify ũyũ nĩ wa mũthĩni ĩ kana ũyũ nĩ wa gĩtonga ĩ? Nĩ terms nĩ ũgũtũmĩra mbinu ĩrĩkũ? Toko hihi nĩ mbeca thiĩte gũgĩkomba bengi, mũgakĩona ndĩragũrire ngari, kana ndĩna nyũmba nene, kana ndĩraka, mũkauga ndĩkĩte atĩa? Ndĩ gĩtonga. Ndĩgĩtonga. Ũcoke ũmenye ningĩ hanao no room for corruption, tondũ andũ arĩa magũthiĩ kũveti ciana icio rĩ, obviously magũthiĩ kũheana recommendation na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ngua ciana cia Kenya cigananio cio ciothe. Ciothe. He hĩndĩ wanjĩ- Akorwo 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 rĩu maigananio othe, na no ndagĩkwĩrĩte, if you think education is expensive, ũngĩcia gĩthomo kĩrĩ goro, geria wĩcirie ũrimũ. Ũrimũ. Ĩĩ. Yes. Angĩkorwo gĩthomo kĩ goro, geria geria ũrimũ. Ũrimũ. Na bũrũri ũyũ wa Kenya, akorwo marecia gĩthomo kĩrĩ goro rĩ, na nĩ kĩrona nginyagia gross domestic product ya bũrũri ũyũ ĩrĩ thĩ, tondũ rĩu ciana ici angĩkorwo itigũsapotwo na isapotwo nĩ thirikari, nĩgetha nacio ciana icio ĩke atĩa? Ciũke iteithie. Ũguo no ũndũ ũmwe na kuga angĩkorwo gũcera na mũndũ mũgĩ kwĩ goro rĩ, ta cera na kĩrimũ. Ndũgũkĩona na ngĩcoka oho nĩ ũndũ wa kaũndũ kau na bũrũri ũyũ ikũrĩ ndĩũrie no igua nĩ marenda ningĩ mwana ũyũ athiĩ arĩhĩrwo nĩ thirikari kana athiĩ akomberwo mbeca. Majority ya anake na airĩtu arĩa marĩkĩtie university na aingĩ mũno, bwana Kamau, na bũrũri ũyũ nĩ ũbataire ona ũkĩ address maũndũ marĩa mangĩ, wambe wĩcirie ciana icio irĩ nja ũrĩa iraba irĩ atĩa. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrona ona tũkĩhũranaga na njohi ĩno tũrauga nĩ tũrahũrana nayo na deputy president auga nĩ akorwo nayo thĩinĩ wa Mount Kenya. Ciana ici nĩ iratuĩka so frustrated, ciana ici nĩ depressed. Mũndũ ũyũ nĩ arĩkirie university, bwana Kamau, mũndũ ũyũ ndarĩ harĩa arĩ na hakiri ciake irĩ kĩ noigua nĩ agũthiĩ ningĩ akĩrigũrwo nake ngacarie ga ciringi twendie ona mũtwe wĩke atĩa. Ĩ ũkĩhurahurũke. Ahorerie meciria. Akĩhorerie hakiri. He mũndũ wanjĩra nĩma nĩ wataũra wega mũno, hatirĩ tofauti ya arĩa mararia ũhoro wa kamwene na arĩa mararia ũhoro wa shareholding. Nĩ ũndũ ũmwe. Yeah. Na nĩ njĩra ya gũthutũkania mũgĩkũyũ kuma harĩ kabira ici ingĩ, na mũkĩmenye mũiyũre bũrũri mũgima. Kenya to ya gĩkũyũ tu, eh? Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kabira ingĩ. Rĩu kwanjia kũ ũhoro wa kamwene ya arĩa angĩ nao mangiuga twa mwene. Kamau. Ĩ tondũ nao no magĩcokanĩrĩre. Mwanjia kuga thirikari ĩna shares, shareholders, ya arĩa angĩ nao mangĩkĩanjia gũcokanĩrĩra. Kamau, harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwaria. Ĩ, aria, bwana Thũmbĩ. Rĩrĩa niĩ ambĩrĩria na KANU. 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 Ĩno yatwathaga. Ĩno yatwathaga. Yarehire wĩyathi. Ĩrĩa yarehire wĩyathi na ĩrĩa yatũnyarire. Atĩ yarehire wĩyathi na ĩgĩtũnyarira. Na ĩgĩtũnyarira mĩaka 24. Ũrĩa president ũmũthĩ, Dr. Samuel Ruto, arĩ KANU ĩrĩkũ? Ĩyo. Hĩndĩ ĩyo. Nĩ wanyita? Ĩĩ, Ithuĩ mũno. tũka na Foda Siri. Niĩ ndarĩ cukuru no ndathomaga. Ithuĩ tũka na Ndaiguaga. Foda Siri, tũka na DP, tũka na PNU, tũrĩ nja ya thirikari ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Nĩ wanyita? Tũkiuma atĩ mũgĩkũyũ atarĩ thirikari no nginya atũcerie kamwene. Nĩyo nĩ bĩria nene mũno, tondũ hatibataga kũhitha, bwana Kamau, na nĩ ugaga na niĩ nĩ njugaga AGIP, any government in power, support that government. Tondũ ta ithuĩ ta andũ a Nyandarua tũngĩaga gũ support thirikari ĩno ĩrĩ ho na mbere rĩ, na no igua infrastructure tũtirĩ na maĩ, tũtirĩ na kĩrĩa kĩngĩ, tũngĩikara atĩa? Na twathiĩ twĩ DP twaikara kũu tũkũnjĩte ngundi, twathiĩ PNU, twathiĩ Foda Siri, rĩu ningĩ nĩ mwoka ningĩ mũtũrehe kamwene na mwarĩ o thirikari-inĩ icio. Wanjikũ, we nĩwe ndĩra address, wĩmenye. Wĩmenye na wĩmenye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, tondũ nĩ ũgũikio irima na ũikio irima ũtakahota gwĩka atĩa? Kuma. Kuma. Rĩu tũkĩrĩkia rĩ, bwana Thũmbĩ, nĩgetha ũcoke mũciĩ kũrĩa Ngobeti, na ngwenda gũkũria, rĩrĩa ũgũcera bũrũri, ũgathiĩ kwĩ Wanjikũ kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ ikundi-inĩ kũrĩa atindaga akĩrĩma biacara-inĩ ciake, ground ihana atĩa? He mũndũ wanjĩrire thikagĩrĩria ground na nĩ ndĩramenyire kũmĩthikĩrĩria. Nĩ ndĩrarĩ Kayore, nĩ ndĩrarĩ Ruai, nĩ ndĩrarĩ Murang'a, nĩ ndĩrarĩ Kiambu, na nĩ ndĩramĩthikĩrĩria rĩu ground. He mũndũ wanjĩrire thikagĩrĩrie na rĩu nĩ ndĩrakĩmĩthikĩrĩria. Ground ihana atĩa wathikĩrĩria? Wa mbere, ndĩraiguire mũndũ ũrĩte kanyamũ kanua rĩ, ndahotaga kwaria. Ĩ, ndũngĩhota kwaria kanua Tondũ kena irio. Ũkĩrĩ mũhũnu. Ndaigua ũkiuga ningĩ o haha, ĩrakamwo wĩna maĩ mahehu. Ĩ, ĩrakamwo na mahehu. Mahehu. Rĩu niĩ kĩrĩa Ndĩngiuma kĩndũ mana ndĩraheo mahuti. Ndĩngiuma kĩndũ. Ĩ, coke ĩkamwo na mahehu. Coke. Na ndĩraheo mahuti, ndĩratuĩrwo. Na rĩu ngwĩciria haha nĩ ũhoro wa taxes. Andũ nĩ maraigua mahatĩrĩirio mũno nĩ taxes ici. Na taxes hasa itikũragia bũrũri. Kĩrĩa gĩkũragia bũrũri nĩ ũrĩa nĩ subsidy icio, andũ acio makanyitwo akorwo nĩ andũ a kĩrĩa ta gwata, akorwo nĩ arĩmi na arĩa angĩ na kĩrĩa kĩngĩ, no ti kũheo irio. Twanyitana ground at the moment andũ nĩ arakaru. Andũ nĩ arakaru. Ĩĩ, matikenete ona hanini, ti bata kũhitha, tondũ rĩrĩa ũkuona mũndũ nĩ arararĩra, mũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, Ndangĩkena. Ningĩ thirikari ĩno nĩ yatũhete mwĩhoko mũno, ĩgatwĩra mũtikamake, maguta maya mũrona ma betũrũ marĩ igũrũ, nĩ tũgwĩka atĩa? Tũkũgũithia. Tũkũmacokia. O thirikari ĩyo ningĩ yaugĩte ũguo, nĩyo yauga atĩrĩrĩ, maguta no makwambata igũrũ, akorwo mwĩna ithima cianyu mwĩke atĩa? Mũkĩenje. Nĩwanyita? Rĩu nĩwona rĩu andũ nĩ magatukanĩrwo. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ tondũ no tũragĩthiĩ na mbere, tũthiĩ tũkĩyũmĩrĩirie, tũkĩmĩroraga, tũkĩona hareka atĩa, kũrathiĩ atĩa, kũrathiĩ atĩa. No nĩ ngwĩra mũkenya o harĩa arĩ, kĩndũ kĩmwe very important, ona ũngĩona thĩna ũhuana atĩa kana uana atĩa, bata nĩ kwĩyũmĩrĩria na kwĩhe hinya, ũkĩmenyaga kũgũa kana kũhĩtũka nĩ meciria maku marĩa wĩkĩte, marĩa ũkuĩte, marĩa meciria-inĩ. ũkuĩte. Ĩ, atĩrĩrĩ bwana Thũmbĩ, ũtanoima, andũ nĩ arakaru. Marakara nĩkĩ? Marakario nĩkĩ? Na nĩ mwaka ũmwe kuma mathurana, na niĩ tondũ ndathuranire nĩ ndarĩ raini-inĩ, ndonire andũ above 18 years magĩthurana, magĩcoka kũrakara nĩkĩ? Rĩu wa mbere, thĩinĩ wa campaign period, bwana Kamau na mũthikĩrĩria rĩ, andũ nĩ makoragwo matukanĩirwo. Andũ aya no already matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa thaa ici. Nĩ tũ assume mbeca ici nĩwona iria cioywo nĩ andũ aya 900,000, aya no ateti magũka, mũndũ oke na icio, ũndũ akĩheaga andũ arĩkũ atĩ campaign yakinya rĩu nĩ ũgwĩka atĩa? Mũndũ ũyũ nĩwaigua nĩ mũhũtu. Mũndũ ũyũ kweria nengerwo 200 kana 300 rĩ, ithe ndũkuona nĩ acenjia meci Meciria. Meciria. Rĩu koguo ona agĩthiĩ kũhanda kĩrĩa areka, ndaramenya nĩkĩ are areka. Areka. Aya. Ũguo nĩguo kũrĩ, Aya. tondũ kĩrĩa gwĩkĩte bũrũri ũyũ witũ, bwana Kamau rĩ, na nĩ wega twaranĩrie rĩ, bũrũri ũyũ ũclassifytwo nĩ itonga na athĩni, tondũ thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ o gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo kwa shareholding rĩ, kwĩna andũ marĩ na ndutu, tondũ Dr. Kamau rĩ, wakũrĩa Mũrang'a rĩ, githĩ ndambĩie project ĩyo? Kweri no ũkorwo na ndutu, ũkorwo kweri ũrĩ mũtongu, nake ambĩrĩrie harĩa ambĩrĩirie. Kũrĩ ona bilionea marĩ o kũndũ kũrĩkũ. Nĩ ndaigua mũkiuga ũhoro wa bwana Kĩrĩma thaa ici nĩ ũndũ wa kũrĩa Njirũ na kĩrĩa kĩ maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo andũ nĩ marore maũndũ maya na njĩra tofauti. Tofauti. Aya, thank you. Yes. Atĩ tondũ atĩ atĩ ona gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, gũkũ gwa shareholders rĩ, gũkũ gwa kamwene rĩ, kũrĩ na itonga na kũrĩ na thĩni. Kwĩna thĩni, na hano support thirikari, ndĩmĩre kaũndũ kamwe na ma adopt ndeto iria cia policy ĩrĩa ĩthiaga thĩinĩ wa US America. Akorwo nĩ makũhota kuona andũ arĩa mena mbeca nyingĩ gũkũ, tondũ nĩ marĩ na maũndũ macio mothe, andũ acio mena mbia nyingĩ, mena indo money, mena kĩrĩa kĩngĩ, acio nĩo mabataire gũtaxwo biũ biũ biũ, mbeca icio icoke thĩinĩ wa economy yake Ya bũrũri. Tondũ mũndũ abataire kĩ, bwana Kamau? Abataire shelter, clothing na irio. Na irio. Indo ici ingĩ ũrenda ciake, bora ũkorwo nĩ barabara nĩ njega, ũhoro wa thibitarĩ nĩ mwega, na maũndũ marĩa mangĩ nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũhingĩtie, thank you. Nĩ ũhingĩtie. Thank you, bwana Thũmbĩ. Rĩu ngwenda uge ũhoro na ũmũthĩ nĩ watũhe maũndũ maingĩ ma gwĩciria na maũndũ mega, nĩ watũma meciria makwa mecirie maũndũ itarĩ ndeciria, na nyone bũrũri ũyũ na njĩra ĩngĩ ndironete maũndũ mamwe na njĩra ĩyo. Uga ũhoro angĩkorwo hena ũndũ itanakũria, na ũtige wera mwĩroreri. Wa mbere nĩ ndakena mũno, bwana Kamau, na kũ invite gũkũ ndigũtĩkaga oro ũguo. Nĩ ngenaga na nga appreciate, tondũ gĩtũmi kĩrĩa njũkaga gũkũ nĩ ngũhota kũhe bũrũri ũhoro, na bũrũri ũkohĩga, na wohĩga ngwĩciria nĩ ũkũhota kũmenya atĩa. Na njoke njokerie andũ a Nyandarũa na Ndaragwa ngatho cia mwanya, ona andũ aya matũthikagĩrĩria Inooro TV, na to Nyandarũa, ndathiĩ Naikuru kana Nyĩrĩ kana harĩa hangĩ, ona Nairobi ĩno, andũ nĩ makũnjĩra kweri Mr. Thũmbĩ nĩ waragia maũndũ mareka atĩa? Nĩ maraiguĩka. Maraiguĩkana. Na njoke ngĩ wind up, inyuĩ andũ a Nyandarũa, ona arĩa mũrĩ ũnene-inĩ, kana nĩ governor, kana nĩ senator, kana nĩ women rep, kana andũ arĩa angĩ, mũmenye mũrĩ ndungata cia wananici, koguo mũtungatĩre andũ acio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yagĩrĩire. Nĩguo. Na macio manini, thank you mũno, yes. Thank you, thank you mũno. Okay, thank bwana you, thank Asante, nĩ wacira wega. Thank you, thank you. Thank you. Thank Hata wewe ubarikiwe sana. Thank you, thank you. Tũgũkinya hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke na mũndũ wa KRA. Ngũikara o hau thikĩrĩrie mekuona mũndũ wĩtagwo Njoba Njoroge Mũirũrĩ. Njoba Njoroge Mũirũrĩ, akorwo ndatamũka wega, nĩ mũtaarani wa maũndũ ma igoti. Megũtũtara magũtũhe ũhoro wĩgiĩ magoti. Nĩ twahutĩrĩria na njĩra nguhĩ ũhoro wa ũrĩhi wa magoti, na bwana Thũmbĩ atigoiga arĩa me mbia nyingĩ rĩ mataxwo mũno nĩgetha bũrũri wone mbeca. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Maũndũ merĩ thũire, mehemehe na maheni.